Enone dugata ya gai Philip Kemani rwetagwo aguaga na moko kenda ya ruru. It's a throwback Thursday. Oh yes, karibu sana. Ere kuma thaici kinya tha mugwanja cia miaraho nigitha gia thirereka nigitha kia kumatha githa gia guthukuma githa gia gucaria indo tha inya muthikiriria handite wega na ndagika 26 oni ucio tuginota ni Nora FM haria hothe. Good morning to you, we mwega wa matha mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo. Kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki Ducokeria gatho team hagaria Jeff Kuria Nyokso wakata ndiko hagaria wega netwarera mwaro reu etokehoka ate nirokire kumatha tugaga ituna gone ithayo ici na iko wacimatha cione irumie moko nake Ngai agoteithie egociramata ne tariki 3 mweri wa November mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 akiri mnya wa Thursday kana wa kana itagwo throwback Thursday. Karibu sana na tu live mwana Facebook page ito itago Inoro FM, tu live YouTube kone Inoro FM, X na Inoro K, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official ko gwetha muthikiriria aguthoko utweke murata witu itago tutwarerie kure kwa 22989 reke tumenye we uramukira thirereka we mwena uriku hitukana ereka na atatu umeta thiine wa thirereka hakuna kuacha mtu nyuma, si ndio? Muthenya mwero kirathimo kiero gitumi keiganu gia kura Ngai ne thengio tugaga wa matha wokira rucini wakora na nyakumagara kurangithia magoro maku the eraga Ngai ne thengio ti kawaida ati kwagirira asha tugaga ne tha no tugi wake na iria aturokagiria orucini tucoke tuhoere hau tuthire kumathira na rikoro favor ya Ngai yatindania na ithwe wewe thoko-ini ukimatha kana ukendia kana ugithogora na we thiini wa Inoro. Good morning garacine yaku wina gatuka gaku saruni yaku mukawa waku wikareta we silent listener. Karibu sana runto kure wega bereda ya twabatie wairo turingithie gifungo kigima kia rwimbo ruru rwa Philip Kemani. Good morning hane ogwira ikonota kurugama ringi mwe handu thoko-ini reke twabe turingithie ruru tuigue mzuri na twabatie wairo. Very nice
Baza ere utohana gwe muthikiriria twetiari komatha twetiari indo irumie moko gunyite ogeni oro ringi gwire good morning njitagwo wakarindi ni wa Deithi na Deithi ni baba nie muthikiria ndi sawa ngetwo ngamenyererwo angareithio ni muriithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume. Yes, good morning. Yeah. Which microphone is that? Tumia. Arianayo. Hello. Yes, that's better. Ahudire o ino. Good morning. Good morning. Kwana atia? Ni kwega. Kumaitigana Kumaitigana muthenya wa ira. Rwaka gwe sawa. Dinatiga kwena Bugutha. How are you? Bugutha ni ndu. Bugutha ni hui. Wakarinde anga wi muthomu ono ndu. Tianga. No, never doubt. Wi muthomu biu. Ndakwira ndukana doubt githomo giakwa. No, I am. Tungioria no mwathoma nake. Tigana ria twathomaga na ore Kenya Mbegu iria atiriri ndi muthomu all the way kuma primary to a good secondary school and all the way to where I am right now. Be educated, I'm learned. Mwathoma nao classmate taru tuge atiriri taru nie no nguhe andu aria twathoma nao we no ndu tambirira aku bugwa ni kurekondi. Thank you. Bogua no ruthario. Let me tell you, okay, mention your former classmates that ishire. Na urio kuria marikana kiria mekaga ri. Nie no ngunengere tata no guo. Omwe na kiria mekaga tonengere ni wona head of radio Muga FM etagwo Grace Mukiri twathomaga nake high school eni Grace Mukiri kana Kiki head of radio Muga ino ito ya Kimiru ni wona head of radio Egesa twathomaga nake okay. Hena DJ very very famous wetagwo DJ Pierre Makena okay twathomaga nake high school. In fact she was my head girl. Oh nishi she was my head girl DJ Pierre asioneta wanyite yukwe dogi mwana gekana muthuri aboigane na cio tatu laba kunengera we nona mutumia uria urugamirire Fida Kenya Fida yes goko andu mathitanga etagwo Barbara twathomaga nake high school. Ni wona riri madam uyo owaktaga wetagwo Kate actress kana Catherine Kamau. In fact shukuru twamwitaga wa Njugu Kate actress twathomaga nake high school. Have you had enough? Those are my schoolmates. Adothomete now na ne just to mention but a few no wete okay ni aige magacirite tondu cukuru yo ndekire na handu hatano hatugithire yo maka tugithiririke we mothomaga nao na eku tigende to icio utigende to icio ni ndatekera ni we muthomu ni ndatekera we muthomu wa Karindi ni ndatekera we muthomu wa Karindi ni ndatekera we muthomu tiatire batatiriri ate ni wageire chance ya guthoma ukiongerera mathomo ugikinya nginya hore na riu mwena ndu thirikari-ini nginya Fida andu acio ndiragwatira mari Chogoria Girls High School nginya njona guku eni anene guku senior people in Royal Media we mwathomaga na tutige na ndeto niki twire tuambie who are your former schoolmates na meko abajange kiuririe kiuria tuheana uria muikaru aria magacarite muno uria gas go I'll just mention but a few as you say your former classmates na kuria marikana schoolmates the tini wa mbere weru kamode ni athiete wega esawa no ukua na nduthi akua na nduthi na ni yake ti yakwandikwo ni yake na ti yakwandikwo ucio twathoma nake Munyaka high school
tigo guo ragweta chogoria ucio twathoma nake munya athia na nduthi athieta wega biũ ukindira samanirie nake na ucio ngiti ure ndakwirire ni ahonete ni atigire kuiya uria ndakwirire muthenya ungi haha are muici ni atigire no ni atigire ni anatigire ni ahonokete ucio ni wake he ungi nake ukoragwo haha nona haha Jotara magweta na maritwa ni kirania kwenda gweta we mawira mau ni magutinda ukimagweta na maritwa mawira mau ri ungi ni ativite kuhika ihiko ta ithano madamu na hena bas hena ere me Saudi Arabia kuna andu me maju kwina ere me Saudi Arabia mandikitwo ira wa maidi Saudi Arabia acio no mundu wikirite ndege ni muthomu kati muthomu aya na he ungi wa urutaga wira wa gutura thimu andikitwo Habon tigana ritwa andikitwo Habon ariganire ritwa no tani ni andikitwo Habon haria engineer arutaga wira wa gutura thimu turi athomu na ithwa na inywe ati mwathomana in fact ari andu athomaga maingĩha athomaga nao riu ni nyitari muikaru wega we nduri muikaru wega aria mwathomana nao akamaikaraga atia ni tebagite kamaikaraga atia niguo menye ni the best na super metro na nie ni haha no na super metro na nie ni haha ine egothie maguru na ni best ni mauga kamundu tunyite guoko mathomagira Munyaka high school PO box ndarigani wapi Jafine Munyaka high school no hinde yo iri ho na afri ni ya improve my sister ni kumire na B+ okwa wa wageire ki ni uroria wageire ki bure Kamonda ni hinda ria guthereka njita Simon Kamonde na ndoka tumathe no Kamonde nginya thaa mugwanja what did you get in high school kata ndi guku na gutiandika gwa andu andi Jehovah ne wega, me doigane
kana kĩo kĩnene na nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Ona koina ninaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa ũhoti wakwa na kana koina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Thank you so much. Etagwo Jane Muthoni, etagwo ndoiga nĩ wega. Mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Njabine geithĩka sana. Kũndũ gwĩtagwo Mawingu, good morning. Hau nĩ Nyandarua County na kũu tũrathikĩrĩrio na njĩra njega mũno. Korwo wĩ mũikari wa Nyandarua, icio nĩ ciaku mũthikĩrĩria. Ngeithi cia mwana. Cia mwanya ti cia mwana. Ndĩna gĩbungo gĩkĩ kamothe. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyera ho Jehova ũkamahitha Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ nĩthiaga bara mĩtino ĩgĩkĩka nĩngathiĩ na ngainũka nĩ ndoiga nĩ wega ti kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Asante sana Jane Muthoni. Rwĩtagwo ndoiga nĩ wega. Rakenia andũ aingĩ mũno. Mũno mũno arĩa marendia thoko-inĩ itiganĩte. Atumia maraina kiugo gwa kiugo. Nĩguo. Yes. Matongoretio nĩ mũtumia gwĩtwo Kamonde. Nĩ wona thoko ĩgwĩtwo Gĩkomba. Kũndũ gũgwĩtwo Mũthurwa thoko-inĩ. Kũndũ gũgwĩtwo Dagoreti thoko-inĩ, Gaciĩ thoko-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ thoko-inĩ. Kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai thoko-inĩ, Kayole market, Mojawana market, Huru market, Kenyatta market. Karati na thoko-inĩ, Nyĩrĩ stage ya kĩanda ya Rũgongo nginya kũrĩa atumia thoko-inĩ. Maraina rũrũ manĩrĩire nginya thoko ya Kagio, kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya. Harĩa stage. Harĩa ngari ciaku kena na karombu ikuagĩra. Ũngĩthomera wĩra ũyũ ũmũgwetaga thoko. Kogĩthoma no ndwagĩtũgwetera arĩa mwatho. Ũrenda gũtua mangĩũria thoko icio ciothe no magwete. Ona ndwagĩtũra mwathomaga ngana chogoria. Chogoria nĩ mũndũ kana nĩ cukuru.
Kwani umeka thoko ciothe thoko nginya rĩerakwo nĩ ũramemenya yarĩ pati ya mathomo warakara nĩkĩ kana nĩwe warĩ wathomagĩra Chogoria no warĩ harĩa kũnyitĩrĩra Waibaki ti kũimba ndũgĩcimenyire ciothe nginya iria itakĩtwo akĩrĩguo wĩra wakwa yes tondũ kũrĩa ndũngĩmenya cia binda ndũngĩmenya cia binda ndũngĩmenya head of radio no nĩ ngũmenya thoko itiganĩte tondũ nĩo ndiragana sore mũnene noga ndagĩkũhĩtĩria aca rĩu ũrorete kũnyingata ona nĩwe ũraimba ngarigwo atĩrĩrĩ Waibaki ti niĩ ndagũtwarĩte mũnyaka ti niĩ ndawĩkĩire KCPE ti niĩ ndaugĩte ũgĩe max icio wagĩire wanjũria kĩ korwo nĩ wathomete na kĩo rĩ cokera ciugo icio rĩngĩ wa Karĩndĩ nĩkĩo itarĩ ndarĩ ũgũta mabuku-inĩ wamenera wa Karĩndĩ na Ngai nĩwe wahete memory ĩyo ya kũnyita iyo ndarĩ nayo wa Karĩndĩ ũngĩarĩ na kĩo rĩ ũngĩathiĩte Njabine Boys korwo niĩ ndahũnaga nda ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde korwo niĩ nĩ ndahũnaga nda wa Karĩndĩ korwo niĩ nĩ ndahũnaga nda ingĩanyitire korwo niĩ nĩ ndahũnaga nda so thĩna waku mũnene nĩ kũhuta warĩ ng'aragu tondũ rũmenye ndwarĩ waga kũrĩa mũciĩ ũgĩkinya cukuru ũkagirio kũrĩa tondũ wĩna thirĩ niĩ ithe ndiakwĩrire niĩ ndandiragwo na niĩ ndĩika cukuru ĩna ciana nyingĩ no ndambaga gũkanio rũcinĩ ndikoneke na thani dining tondũ ndĩna thirĩ mũnene angĩkorwo ndĩna thirĩ wa form 1 na ndĩ form 3 rĩ mathirĩ maikare meiganĩrĩire atĩa kũu niĩ kũndũ ta kwa MCA rĩ ndagĩthiĩ ata kwa bata gwitũ kũhoya basarĩ eni niĩ kĩirwo MCA wa gwitũ konda igĩrĩ ona akĩheaga agĩthiaga agakomba basarĩ tinyu mwaka na ngiri ndware cukuru tondũ nĩ amenyaga ma ũyũ ndarega agako omenye basarĩ yaumaga angĩtũne yo ciothe gwitũ rĩ egũkorwo na discrimination tondũ ciana mũgwanja ahe basarĩ rĩ acio angĩ ekũheke arĩ ciana mũgwanja gũtirĩ ũrehota karĩ ciana ciĩhotaga Karĩndĩ weri nyuma rĩrĩ tũtige ndeto cia mathomo nĩirakũrakaria tiana ndeto cia mathomo nĩirakũrakaria tiana ndeto cia mathomo inakasirisha nĩ mũrakaria rĩu rĩ mĩtino rĩ to ya kuona bara mĩtino nĩ mĩingĩ na waigua Ngai nĩ ahonokagia andũ rĩ ta rĩu niĩ rĩ niĩ hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ tũboco ndarire kana nĩ atĩa ndatukanirie ndĩ na ndĩronirie gĩkonyere harĩa ndarĩaga irio na haha ndĩngĩaka ngĩrĩa tũindo tũgĩthũkĩra nĩ ndakwĩra nĩ ndarĩha kĩoro gĩa kanjũ ngiri ĩni wagĩte stage ũkamũtigĩra hau nja ũkaingĩra ũkiuma ndarĩho tondũ rĩrĩ ndagĩka cia kwamba gweterera stage rĩ ndwarĩ gũtinĩko ndarĩire tũboco wa Karĩndĩ haha ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warĩa mboco ndega gũthũkĩra biũ ũkarigwo nĩ rĩera rĩrauma ũgatukanĩrwo nĩkĩ kĩroka ũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ ũraigua kũrekereria na bado nĩ ũrabia ndĩgakorwo nĩ rĩ ndĩgakorwo niĩ okohe mĩbuto ndĩtigĩrĩte gwĩkĩra nĩ ya material tondũ ta rĩu ũyũ no ũhithe ũyũ no ũhithe na ũthiĩ no ndekĩrĩte wa ĩndĩ ndekĩraga kĩrĩa tũmatirio niĩ ndĩ bara ũguo taũni rĩ ndiakiuma wĩra nĩ ndĩraigua nda nĩ ĩrekire thĩna no rĩu tondũ kũu rĩera na inegene rĩ sawa inegene ndũraiguĩka ũrathiĩ ũũ rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ ndigwĩtigĩra ũndũ thiĩte ũguo rĩ ngaigua he kĩndũ kĩroka ngĩciria kũrekere ndaiguire rĩmwe nginya gathogithi cia heha nĩ kũhiũha ngĩigua thogithi cia heha ikiambire kũhiũhĩra haha ingĩgakinya haha nĩ haheire na nĩ kamatirio karĩ ga cream ndũngĩhitha onakĩ ndiakĩrĩhwo ndiona atĩrĩrĩ Ngai hau nĩho mũndũ athiaga na rwere nona gũthiĩ kĩoro-inĩ gĩa kanji mũndũ athiaga Iwe Kamonde ndaĩ ndĩ yo rĩ nĩ ambĩrĩria kũruma tandĩire speaker na haha ndekereirie rĩ nakĩo kĩarana rĩrĩ hatingĩthinga itarĩkĩtie rĩu ndĩrageria rĩrĩ kũgatha mũndũ agathaga agathiĩ ndakwĩra ũguo tondũ nĩ ũrĩrĩa mboco
Nere ria boso wa karende. Ndari muceke ndingĩahingĩrĩirie wega. He undu herere wi muthathime wega kidogo ri. No ugathe ikugatha nati. Nie ndiahotire. Riu ndarekirie horo wa mubuto-ini wa kirimu. Ngiona atiriri. Nikuguthuka haria kioro gia kanju. Nyingire thiini. Kaba ndi thiini ri. Hurire andu mandehere mubuto. Riu kuguthuka ningi ndona kioro he undu ningi hakiri thomangaga. Wona kioro au riu ugatinde ko wega biu. Onaga kioro tauma muhike ukahikwo. Ihenya ngikinya haria ngikora mundu uria hena andu eri raini-ini na ni mundu arihaga kaneo tissue. Wale anegua neago tissue. Niona bata ndiare na bata na tissue tondu na niki ndirahura. Ai to mai. Nie ta kuingira. Handu ingihitha. Ngithie ngimune ake akisema ulipende ndanyingira tondu ndiramenya ndina ngiri njike ati ndauma ri tubangane ndikimurihe. Njya no kinyore. Riu ri ndingihotire gukaraia ni undu woria ndindikitwo. Ngimune ngiri ngimwe nakuja ngineo tissue. Ngiingira. Riu ndikuthinyi ndarigo riu nguma ati. Kuhura Oni uhure mubuto. Ngibugarurania. Kamonde nyuracoiria ngoro citu. Ndirakwira maundu makwa ni no makuhanikire. Gutiri mundu utangithukirwo ni nda. Na riu ne kuma. Tondu ndaumire umenya rau ndungirugama muno ha tondu andu maraigua haja na ni urenda stage. Urarehe thina na ni wikiire ati nilipeana ngiri hapa. Andu matingĩũtetera marauga wĩ mũgũrũki tondu ni mauga ndina depression. Oya ni depression. Haja peana. Unaweza je peana dhau uende choo. Hii tao kamera nilipeana dhau. Ulitoa wapi dhau? Na hivi umejifanyia kama mvuto umenye gakirimu na nikomaga na ihenya. Riu nikomire ukahana ka jeans komaga nikiundu komaga kahana rubau. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Akua karinde ni urithukirwo ni nda. Iu. Ndoro wathukirwo ni nda. Kwa karinde ndoro wathukirwo ni nda. Tondu thukirie thuro. Ndoro wathi handu karigwo niki kirauma. Karigwo ni riera. Tondu kuriga riera na kiria kirauma ri ni undu umwe ukarigwa ati ndahingurira ri. Niki kirauma. Tera kwero shine tana thereroka ona kana waine dumetana igera edio negwo tambwe koragwe nyitanite heune kiongeda ya 11 hour tera kwero shine tana thereroka ona kana waine dumetana igera edio negwo tambwe koragwe nyitanite heune kiongeda ya 11
kaidariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira ndagũtire mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ kaidariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirete ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira ndagũtire mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnji ĩngĩ 11th hour. Kamake Nadoga Kwegoro Madora Guerrera Kinyore Matoria Kirero Nige Otuko Shine Woga Kyoge 11th hour Namoa Kagayoke Oyu Mware do Kamake Nadoga Kwegoro Madora Guerrera Kinyore Matoria Asante sana etagwo Betty Bayo na hau nĩ tũraigua nĩ throwback anyĩmbo icio cia before icio tũrarugurio muthi to nĩ throwback Thursday no thaa ici mũthikĩrĩria thaa ithano nĩrĩkĩtie kwĩhanda tũkwamba kũingĩra metha-inĩ itũ ya mohoro Fidelis Wang'ang'e haha nĩguo tũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ tũgĩcokereria tũroka na gĩthaa gĩa kerĩ kĩa mcerere. Good morning nĩ thaa ithano cia rũcinĩ thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Simba Arati augĩte thengia ya gũkorwo thirikari-inĩ kĩama kĩu no gĩgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka mathĩna marĩa marahinyĩrĩria mũingĩ. Arati ũrĩa ningĩ nowe gavana wa kaunti ya Gĩthii augĩte thiriti yao na thirikari ya Kenya Kwanza ni anginya mwaka-inĩ wa 2027 agĩkinyĩrĩria kuga muoroto wao nĩ kũmba thirikari ĩrĩa ĩgoka. Araragia kaunti-inĩ ya Naikuru torĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo gavana ũyũ aratindire akĩrimũthĩra mũthenya wa ira. Kũrĩa aratitikire kĩmumu kĩa mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ kwendia kĩama gĩkĩ icigĩrĩra-inĩ ũndũ ũmwe na gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru. ODM msilale. Haha gavana Simba Arati akĩonekana kũruta woni ngũrani na aruna ake a kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa makoretwo thirikari-inĩ, akiuga ndogo na ngwatanĩro ya kĩama gĩkĩ na thirikari ndĩgakinya ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Hapo mbele kuna watu ambao tutacheka na wao. Nakuru mnataka tucheke na wezi? Hapana, vijana mko hapa. Nchi hii lazima tuilinde kwa hali na mali. Tafadhali tusikubali kurudi nyuma. Tukatae mambo ya ufisadi. Na sisi tumesema hata kama tuko katika hiyo broad based, lazima haki ifanyiwe kila mmoja. Na tumesema tuko hiyo broad based mpaka 2027. Kila mtu ajipange kuelekea mbele. Arati arĩtie mĩario ĩno ĩrĩa ĩronekana gũkararania na amwe ya amemba kĩama kĩa ODM akiuga na marĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe na thirikari. Kũrĩ na ũtingiaru mũnene ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari na thiriti
thiti yayo noguo kiama giki kiguthie na mbere na kugiriria thirikari toria urare mutugo na wendi wa mwambiriria wa kiama giki mutigaire Raila Odinga. Wana Nakuru, najua kwamba sisi katika chama cha ODM tumekataa mambo ya wizi wa mali ya umma kwa sababu watoto wetu ambao wanakuwa hawatapata nchi. Tumekataa mambo ya mauaji ya kiolela. Tunasema hata kama tuko katika serikali ya broad based, hatutakubali dhuluma yoyote, unyanyasaji wowote wa haki za kibinadamu. Mwena-ini wake mubunge wa gicigo kia Naikuru ya irathiro niwe David Gikaria kuria arati arahingiire akiaria ari mucemanio-ini ngurani akiuga bata munene wa uteti uyu wothe ni ya Kenya kuhimbiria thayo. Hata Suluhu ametupatia formula mzuri, alishika mpinzani ule mkubwa akaweka ndani, akafanya uchaguzi yeye peke yake. Na wataka tutaki kwenda sisi hiyo barabara, si ndio? Tutakubali watu ya upinzani wafanye nini, lakini sisi wa Kenya tuangalie ya kwamba rais amalize tamu yake. Hado-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma gatagate ka mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Kaingĩ imwana iria ciũrũraga mabarabara-inĩ monekaga matarĩ na mwĩhoko wa mĩtũrĩre mĩega. Ĩndĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, anake arĩa hau kabere marorũraga mabarabara-inĩ nĩ marehete ũthiũ mwerũ thutha wa gwĩkuruhania mĩhang'o-inĩ ya gũthambia ngari nĩguo memathire ũboco wa o mũthenya. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nilianza usiaka nikiwa na 10 years. Na maisha ya reserve ndio nilitoka. Maisha ngumu reserve, baba ndio kusokoa, mama anaenda hivi na hivi. Unaelewa mambo ya reserve hivi na hivi. Akipata niko tao. Saizi mali nimefika na mali nimetoka ni tofauti, maana unajua uko nyuma nilikuwa mashefa wa kawaida, lakini sasa tunaona nimepata kazi, najishikilia, najifunza kujitegemea. Nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ akũrũra barabara-inĩ gũkũ Eldoret kwa makĩria ya mĩaka 10 magĩtarĩria maũndũ marĩa meingagĩrĩria namo marĩa nĩ hamwe na wĩici na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia. Wakati nikiwa mshefa ilikuwa yani hali ya kuzunguka huku na huku. Sasa unajua ulikuwa ukiona kitu mzuri na mtu unajua tena pia uwezi acha. Sasa unajua unachukua hiyo ndio unajilea nayo. Sasa nikaona kuliko ni zidi hivyo inaweza fika mahali mpaka ikafika mahali nikapigwa nikauawa. Ndio sasa nikaamua nikadecide nikuje niungane na wenzangu hapa hivi tukue kimoja tuanze biashara kaoshi. Kuna vitu kama unaweza iba, maisha ya street nayo kuna miadharati na kuna cocaine, kuna boza, sema bangi. Tama kidogo kabla sijaoa nilikuwa nafanya hiyo miadharati. Lakini nikaona bat inaumiza marafiki zangu. Tani kama ni aje kazi niingie kazi ya kaoshi. Lakini kaoshi ni ngumu. Byron Omondi na Simon Mulongo marauga atĩ matuire itua rĩa kũnyitana thutha wao kuma ceceni-inĩ ya Rescue Center gũkũ Eldoret na magĩtua itua rĩa kwanjĩrĩria wĩra ũcio wa gũthambia ngari. Omondi ũrĩa ũrĩ na mĩaka 19 arauga atĩ kũhĩtũkĩra wĩra ũcio nĩ ahotete gũkombora nyũmba yake, nake Mulongo akiuga atĩ arĩ na family ĩrĩa ahotaga kũmahe irio kũhĩtũkĩra wĩra ũcio wa gũthambia ngari. Kama mimi niko na familia na kazi kama hii ya kaoshi lazima niifanye ndio kimu mahitaji ya familia yangu. Sasa niko na watoto wawili. Natoka reserve ya maisha yangu. Mama ya street ni ngumu sana. Eri acio marauga atĩ nĩmetĩkĩtie gũtirĩ mũndũ ũtangĩgarũrũka na magathiĩ na mbere gũtara mbeũ njĩthĩ angĩ mahotage gwĩtũma na matigacagũre mawĩra. Hakuna kitu kama mtu kubadilika maisha. Maisha ukinona mwenyewe ukitaka kuchange ni mwenyewe unaamua unataka kuchange. Si eti kuchange ni kenyo na lazimishwa change. Hata pia mimi kama ningekuwa ndani bado niishi kwa kulala street, bado ningekuwa hiyo life naona. Lakini sasa mkisikia mtu anasema ati hakuna kazi, yeye mwenyewe ndiye hataki kazi, seti hakuna kazi. Yana kazi wale wangu ajitume. Kuna kazi kama ya kaoshi. Kuna kazi kama yenye ndiko hapa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra.
mwana wa kahĩ nĩ njũĩ onake nĩ egũthiĩ kĩnyũthi na kwĩna kwĩhotekeka atĩrĩrĩ kĩnyũthi gĩkĩ nĩ kĩrĩa andũ agima marenjerwo koguo indo iria irĩ mwenja no cio irenja andũ agima tauro irĩ mũhura no cio irĩrihũra andũ agima na nĩ wega tũrĩkanĩre angorwo kĩnyũthi gĩtirĩ na ũtheru wa kũigana kaba ũngĩaga gũtwara mwana waku kuo angorwo nĩ macini yaku ũrahũthĩra rĩ no tũtigĩrĩre nĩ sterilized nĩgetha ciana cigaikara iroretwo maũndũ mao megiĩ ũgima mwega wa ngothi oro ũndũ ũmwe na ũgima mwega wa njuĩrĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya nogakĩa baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona ma gũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Niwe tukinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nĩkĩo turauga popote ulipo. Tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ukihũthĩra dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nesia mokara osianewe Bonaga goka buga wendoe Tiga kuigerera chomelea isidonyi Sia makaihana iria sia katana tuatoidho Na mato mahana tama mwai orea Onanagio mwai wa madera Usia jongwa oke
iria ngire kabatwaria ando atora ofuragira breathe in breathe out ndeto cienjera kabatwaria ane matomana tama wadunguria utuyo tunoragira tuyuna twotoitho karabucabucia eneri uria utuyo twendagiria makara na ring'uru rigucokete taria wa mari uria ucenjanagia ikombe na nyau Matore ane matu hare nondo wenda ujire na ndoka hive kakakana ogo karare anya tanguru eno mbego bari akio inere aruta kakakana ogo karare anya tanguru eno mbego bari akio inere aruta Ketato nadie japaniko ragita kegotiga Menanda ya mweri umwe na nuthu nitanathie nithonaga ta mweki muno na gachari karia gatucinagira igai nitanathie nithonaga ta mweki muno na gachari karia gatucinagira igai akakana pane matomana tama wadunguria utuyo tunoragira tuyuna twotoitho karabucabucia ta eneri uria utuya twendagiria makara na ring'uru rigucokete taria wa mari uria ucenjanagia ikombe na nyau Kuona ni bure kazi ni pesa. Dawa kisu. Kuona ni bure kazi ni pesa. Aya lea. Kakakana kakame akoitira gucagia ndakanyita karangeria gakenda kunuma na igeretia akio ijuge nengonywa iria kanjoragia niranywa iria kaende nyau na igeretia akio ijuge nengonywa iria kanjoragia niranywa iria kaende nyau inyonete kena thakame achomere ajikwege akio atinaga hau agitheka na kangiona kira ikarugaga na iguru no kanyona ina gitaka jagia kurira na kangiona kira ikarugaga na iguru no kanyona ina gitaka jagia kurira gakakana pane matomana tama wadunguria utuyo tunoragira tuyuna twotoitho karabucabucia ta eneri uria utuyo twendagiria makara na ring'uru rigucokete taria wa mari uria ucenjanagia ikombe na nyau Atokorire tugekisa na kajerire ati thiko ici ndirambie ukenjira igakagothe ni adolescence gicanuka ino ni ngoko ya buroira ukenjira igakagothe ni adolescence gicanuka ino ni ngoko ya buroira amothani uria inaga nyimbo cia ũrimũ anjĩrĩte nĩagũkorete rĩmwe kanobi gakona-inĩ mũkĩnyaga thubu na eneri na wamwona mekĩrire mĩwani ya nduma gakona-inĩ mũkĩnyaga thubu na eneri na wamwona mekĩrire mĩwani ya nduma gakakana bane matũmana tama wadũng'ũrĩa ũtuyo tũnoragĩra tũyuna twatũitho karabucabucia ta eneri ũrĩa utuya twendagĩria makara na ring'uru
negucokete taria wa mari uria ucenje na gikombe na njau akane kana mari Ketienda kida dikioi Nemoreri na ndarengoi Onakaba Ugekana maito aithera ucio niwe Wahuraga kandea na magego Onakaba Ugekana maito aithera ucio niwe Wahuraga kandea na magego Makakana Ukarera tondu nikwendete wenda ng'ombe Nokinyagia wende ona mukwani wa kioi Ciakana gaka gaciari okuru gakomete Kaingi karotaga na miturangi wa kioi Ciakana gaka gaciari okuru gakomete Kaingi karotaga na mituraga kakana Fane matomana tama wadungu ria Mutuyo tunoragira tuyu na totoitho Karabucabucia ta emeri eneri uria Utuya twetagiria makara na rinyoro Negucokete taria wa mari uria Ucenjia na gikombe na njau Ona mukara nianjiraga kana gaka ni bani Na niguo ni kana bani Mutura na kubi mutura na kubi Ona guoko kumwe Esiara mugwanja Akandere ya mitura Aka ni bani Asante sana Maka kamada wake oi Rwetagwo kana fane ino ni part 1 thaa ithano muthikiriria ihadete wega na ndagika 20 mucio tuginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku haria hothe uri ugitwamukira. Thank you so much. Twaririe kuria kwa 22989 reka tumenye we hari uri kurira mathira kuhana atia tukagitha gia thirika ni githa gia guthukuma ni githa gia guikia indo muhuko. By the way, kamada wake oire mutumia wake thibitari yeah, we even doing a fundraising ya kumuteithia gucangithia mbeca cia kumuteithia kuriha kindu gitagwo hospital bill ni akoretwo akienda go kindu gitagwo dialysis na nijui arata kamada wakioi ni mamunyiteire wega na aikorwo ndurira gika uria kwagiriire ri go there and do it maui legend. Yeah, that's a legend hena groove nayo ya arata ake aguteithiriria na kindu gitagwo riri fundraising mutumia wake akomete Nairobi West Hospital for the last 1 month kidney ne higo kidney ne higo ciake ni irafila so nyaranda go dialysis maita matatu ari kiumia mena bill ya 3.4 million family na share ikitete for 1 million so balance ni 2.4 million na neo currently irakorwo igicagwo currently HDU HDU ni high dependency unit so arata kamade wake makanyita na ikore murata wake na rege ndo igwite ri kabe shabiki wake ri ukikimunyitira niguo tucange mbeca citigarite milioni cigiri na kindo nuthu oguo niguo mutumia wa kamade wake akorwo agicoka mucii itihega kamade wake yake gethayo na family na ciana na aria mamwendete ri wapate amani. Tell a friend to tell a friend. Wake needs our support. Yes. In fact, ndiye kana hoyana na beno yake atumirwo kanyamu itohoyana na yake
nyondo wa mundu ngienda gutuma magana make matano ndaramenya ringi uria nginyita kana uria ngingira nginya guko group-ini niguo teithiririe Kamande wa Kioi gucokia mutumia wake mucii twakorenya kwetu na kidney ciake ni irafail agakoretwo agithie dialysis maita matatu hari kiumia. The bill was 3.4 million. The family insured catered for 1 million. The balance is 2.4 million. She has been done a blood transplant and is currently in HDU. Let us come together and support Mr. Kamande wa Kioi for his wife medical appeal. Tell a friend to tell a friend that wa Kioi needs our support. That is true. Please channel your support to M-Pesa number ya Kamande na twahayana namba eno ri ikorwo ni purposely support for this 0722 yes 709 045 tazokera 0722 709 045 ekuruta Mark Kamande tumuhe thayo cokano na andu ake na mutumia wake agicoke na mucii na tukihoere mutumia ucio kuhona kwa na ihenya. Maundu ma dialysis matikoragwo me mahuthu no ntuwe nyundu wa Ngai ri ni akuigua mzuri. Yes. Tukwamba guthie kundu gwitagwo My Mobi itugithie kwa My Mobi muthikiriria tukwire ati rimwe maundu ma hina hi ni magumagira mundu. Yes, ana ikarwara ukanyitwo ni thabari ana ihenya ukanyitwo ni tumihango twa gutoka na turabatara mbeca hihi ihinda ria kuriha nyumba ni rikinyire musara nduri uraingira landlord agent hau ni arenda kurihwo mbeca na ni aregire guthikiriria ati ni eterere muico wa mweri nigu angikorwo wandikitwo wira ni thirikari tega gutu gwaku wega ni tondu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hiria kimbeca na ihenya na mituki nigu angikorwo wandikitwo wira ni thirikari ndukamake ringi ni tondu njira iria ungiona mbeca ciaku cia gutangikira ibataro riaku ria emergency kana undu wothe uria wiyumiragia utehaririirie ni uratangikirwo kugerera My Mobi. My Mobi ni utungata mwero wa aruti wira thirikari na ni wakwigwatira ngombo ya hina hithi muine yaku na ruwa na mituke no ririkane ha muthikiriria wa Inoro FM gutire maratathi uretio referral space ripset urabatara getho korwo kiheo ngombo urabatara we ukorwo ona thimu yaku peke yake ni uraheo ngombo ya hina hiya nginyagia ciringi 20,000 na ikorengwo mucara-ini wa mweri uria urumirire. Angikorwo wi thiini wa system tiga kumaka ringi ati weteire rira mweri ugathira we urabatara ukorwo wi muruti wira wa thirikari My Mobi na kusort kwiyandikithia ni getho korwo kiheo ngombo ya hina hiya My Mobi Civil Emergency Servant Loan urabatara kuhura *531# ukiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu peke yake ugwetia ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande kia bururi na no wiyandikithie ihinda o riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie ni tondu irarengwo mucara-ini waku wa mweri uria urumirire. My Mobi ni uragwatira ngombo cia na ihenya thimu-ini yaku hura *531# o riu tukusort. My Mobi quick cash bila drama uko sorted hura *531# o riu tukusort ujuragia uthikiriria view sasa riu wakiroto kire ndirakuhete ha yakwa we muthikiriria kana uhe ndimwe nginya muthikiriria ndatuhe ndimuhe urarotete nani ndakuhete highlight ndakuhete highlight urarotete nani ndarotete riri tuthiite handu nae na ngari yaku twathie ri ndiu ni atia uraingirire uranyua uranyua muranyua riu ri ni ndiragukuaga ndikiratia gutwarithia ngari ndiratire gutwarithia ngari ndirarugamaga ndotia uratara gona atia riu ri tuthiete uguo na ngari ri urauga atiriri ni urenda kwihaca kumatua turenda kumatua ndirarugamia ngari urauma ndathie gathaka-ini urathie haria uguo gathaka-ini no warikia ndurarega kuingira ngari urarega kuingira ngari
thina wako rari riri Ndirakwira gatia. ndirathie Ukajera. ndiraikara haha kakura wakarindi no gucina ritwa guku no guthukia mbica Niguchoma. niguchoma wakarindi no rauga o ndikoingĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ ndageria gũgũthukia rĩ Ungiota kungua. ngai ndageria ngoka na thutha Ukajera. ngaharukia guoko gwakwa haha njegeke na ndageria ona ndingĩkũina-inĩ ũrauga ndũngĩthiĩ rĩu rĩ ngona ithabu rĩa ndeta andũ No ndirarĩ maĩ biũ. biũ Wega. ai nginya ndĩrambia kwĩyũria ũrĩa andũ maugaga nĩ nyuaga karĩma tondũ kĩroto ta kĩu rĩ na ndirecirĩtie rĩ No kĩroto twĩ kanitha. ndĩrĩkorwo tũnyuaga rĩu akarĩndĩ rĩrĩ ingĩrarotire twĩ kanitha na mũnyuĩre ũrĩa ũranyuĩte na nĩ ũtukũ na kaĩ ũrandigire ngari-inĩ ndagĩka 20 Ndirathiĩ kũ. ũraingĩra na hau rĩu ndinonio kĩroto-inĩ ndinonio nĩ Kenyua. no nĩ haroneka ndĩrona handũ handĩkĩtwo nice digital Ndirarĩ Mwea. tũrarĩ Mwea na ndĩrona hata tũraumĩte church storm ya Inoro tũratũmĩtwo kanitha Tũrarĩ onawe. tũrarĩ onawe Gũtirarĩ mũndũ ũngĩ. ata hatirarĩ mũndũ ũngĩ Na ndwendaga njine mbica. ndirendaga ũcine mbica rĩu ndĩrona ndĩragwĩtanĩra tũkuoe rĩ Andũ nĩ makuona Wakarĩndĩ. andũ nĩmekũmenya Wakarĩndĩ witũ nĩ anyuire no niĩ ndiramaka ndĩronaga nĩ njũĩ nĩ ũnyuaga kĩroto-inĩ No ndĩrendaga. ndirendaga ũmenyeke ũcine mbica no kaĩ ũraregeire hau biũ ĩ rĩu ndĩragũikarithie hau rĩu ndĩratiga atĩ nĩ story tũrarĩa no we ndwanyita no rĩu nĩgetha andũ mone kũhurũka tũhurũke ndoka tũraikara thĩ hau ũrarĩ Nĩgũkabana. nginya nĩgũkabana rĩu nginya ndĩrathekaga rĩrĩa tũrarĩa story nawe rĩ No ruta. ndiraingĩra ndĩrathekaga na gwĩtua ngacoka ngakwĩra tũinũke ũkauga ndirainũka ndikũingĩra makari macio maku korarĩ kĩroto-inĩ kĩuana akĩrĩ ũguo araugaga rĩu tauga rĩngĩ ũguo araugaga ũkĩrĩ ũguo araugaga ndikũingĩra makari-inĩ macio maku ndirathiĩ handũ tiga haha ndirathiĩ handũ kamothe ngĩnjĩra atĩ nĩ ngwendaga kamothe nĩ ũnyendaga tĩnyinũke ngũtige na ndũranjĩhoka kamothe kaĩ ũnyendaga kĩroto-inĩ ndũranjĩhokaga hau tũrarĩ kĩroto kĩu ti kĩega. No, don't dream with me again. ũrĩa wĩragwo rĩ kũheo rĩ karema tondũ mwathani kwaria thĩinĩ wa Ayubu yugaga atĩrĩrĩ amu kwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe eni ona rĩa kerĩ andũ angĩ mangĩaga kũrũmbũiya nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa andũ ake metoro rĩrĩa merigĩtwo ũrĩrĩ atĩ nĩrĩo ahingũraga ndungata ciake maitho na ũtaro ũrĩa matara naguo akawekĩra ruo nĩgetha athiĩkĩrĩrie mũndũ atĩ ena maũndũ marĩa arĩa athugunda gwĩka rĩu we ũrona atĩa kĩroto kĩu twathugunda gũthiĩ harĩa nice digital tondũ ndinonio Rwaka na ndinonio Mũrang'a Gũtania atĩ nyuma kĩ kongo na ndingĩenda gũthiĩ na angĩkorwo rĩagwo ũguo rĩ ingĩenda ona tũngĩgatũmwo church storm ngainũka na Nissan ya wĩra no nĩ kĩroto no ndĩronire ta kĩngikinyanĩra kĩu tondũ menye ti gĩa kũrĩa nĩ kĩroto gĩũkaga nĩ kũhũna ũkwĩraga atĩa ndĩraingĩra ũkanjĩra atĩa Wakarĩndĩ andũ aya moka haha meke atĩa he baba haha ũragia ka he baba wanyu aye baba meke atĩa enjo ya mũndũ nyuice ũkajona wehera nginya nĩ wenda kũngũra kĩroto kĩu Ngai ateithie gĩtikana okorwo nĩ gĩkauma ndikanakorwo ho niĩ ngona kũrota no nĩ kĩroto he bata gũcicitiza kĩroto nĩ kũrota nĩ kwĩrire guona tarĩ maheni ũtigane na niĩ we ĩra mũthikĩrĩri ũyũ ũrenda nacio thaa ithano ina 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ oi
ngukwiraga ni wanjiragia anga ni hindi we ngita ndakwiraga ni wanjirite tukirikane ni nguria baba njenga uhoro wa nyumba ndikire ndiramuria kaba gwithita na ndirakwita nigetha ndugakenjurie katurathie ku turi guku twari kwira niguo ni okeka mutheniki na mugeithia muno ni ngumugeithia muno na geithike mena maitu haria murera ni mageithike acia riu ri oka nyakinywa nyinyi ri nio turacirire uhoro wayo muno no ri eteithĩtie karegeire nguru na urauga ona ikunda ni makundagani atirire igongona ritari njohi ya katigongona yukeni ugikona igongona riothe kana ni riothoni kana ni ria gukuona ku na hena atumia ni hari njohi yao okoro mukureheirwo 4-5 itaragwo 2 kimwe ni kia mwene mucii iki kimwe ni kia muthuri na rika riake gia gatatu ni giake na nyumba yake na kio gia kana ni giaka atumia acio gia gatano ni kia muhoi njohi enda ukwe bangitwo uguo riu ingiko nyingi makiria noguo mena munyaka muhoi ndauma igongona aca njohi ndiaga muhoi renge gatigongona nitaihicia giteithi ngai-ini noi hindi ria agikutene mutarutiga ndurika ciaru ciena wiru kana makoro ma muthemba mucio uri uthoni nduhingagwo tondu wa ngotoko ya atumia haririritha ciothe ri riu andu othe ni mekaga atia kuona mwago uyu riu mundu waingira ri ringi ima mugunda kana ti waku ni wa kundu kuraihu ri ndoragio wiu no matahaheagwo na kaheo nyama na kaheo kiria kirario tondu ni kurendwo mwana arathimwo na mwana etagwo na gikukiro mange riu we wagithia atiriri gathuri kana tua matai kari oku guku goka gaikara haria ikumbi-ini niguo tondu gatikire na uthara wa gwika atia wa guthia haria riu kuri mutumia oku marajaiga atiriri onare baba kumbi-ini ni marorwo kae muraiga riu kenya ni wahoi na matikeimwo nigetha na matuire mwana githu niguo tondu njohi ndingiaga muhoi na mundu hingaga ngiti kana kaima hoi ni kuwatia mwana mathimbiriri njohi ni nyuo kana ni muhituki kana ni mundu uriku wi kuu tondu uyo ti akiama abana na ti andu a itonga iyo ni ya muiritu na niyo ugite ni ithe ugite andu manyuma murathimire ki mwana riu nyakinywa ri ni makeagwo kinya kiao magithie kaigwe mutumia uria mukuru no ni mekunirwo ni muthuri na muthuri akimacamire niguo na acoke rathime acoke amatigire tondu ndagikinywa njohi ndaka abana na yathira ni maheagwo engi tondu yari muhoere moka makina gitiro nekuria muri ainyu mwakari ho na muheirwo mwarimu ahuna kiuga na kingi mwagicoka yakerwo ningi arorio kuria kumuri kai mwana ari wao no amwira mwana no wao ndari kukiongithia kana ndwari kukiongithia riu ni horo ngehamai riu ni ndeto irario na philosophy uraigwa professor mutigaire akenaga ndiritu akimurira nyembo iria cia nyakinywa kenda wega undu ucio wonaga agithuia guthuia uguo ri agathuia ri mena ndiritu ri niguo atumia mareka magathuia makiina gitiro nigetha mumahe njohi riu muthuri ukire na ndua karora ningi gekirwo kinya kingi makaimagaririo me mugiro gukua makaimagaririo kinya haria maikari njohi oro yothe kana igongona ririku no igwa ndiaga muhina atiega yaka niguo riu ara makimiragire makiuga ati ndi kunywo ni ndururi ni magitire mwana gucoka rathimwo na ndui na iria ritingirathima mwana wa ng'ombe na rirathime mwana wa mundu mai na mori ni makunywa kana gwithamba na gwithambia nguo ti magukirathima niguo kuyu gitu twi njohi ya muratina na muratina ndungitinangiria ng'ombe iri kana utherukirie mwana umwira ni nduma muratina ni waira ucio niguo wiguithagia waiga ni mukuru no ri no ngorio yaguo na Ngai agitune ni amenyaga atune niki niguo uguo na mutugo witu na unduire witu ri nyakinywa ni arangagira muno magongona mothe ma ugikuyu ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twi nake gukwa Inoro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwe chabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu
Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ya bũrũri wa Senegal harĩ ngucanio ya kĩũrata tarĩki 18 mweri-inĩ ũyũ wa 11. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ wa Senegal nĩkĩo kĩhĩtũkĩtie na gũkindĩra ũhoro ũyũ kũrĩa ngucanio ĩno ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Mardan Sports Complex bũrũri-inĩ wa Turkey. Ngucanio ĩno ya kĩũrata yũkĩte rĩrĩ Kenya yanageria maita maingĩ gwetha mweke wa gũthaka na Senegal no inde mageria ma nahau kabere makoretwo makĩringa ihiga. Ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ngucanio ya kerĩ ya kĩũrata ĩrĩa ĩgũthakĩrwo bũrũri-inĩ wa Turkey thĩinĩ wa mweri ũyũ wa November kuona tarĩki 14 timu ya Harambee Stars nĩ magathaka rĩngĩ na timu ya bũrũri wa Madagascar arĩ ta njĩra ya kũnora imwana cia Harambee Stars iria citongoragio nĩ kocha Benni McCarthy kuma bũrũri wa South Africa. Nake Ruben Ndolo nĩarĩkĩtie gũcagũrwo rĩngĩ ta president wa kĩama kĩa mũthako wa kũhũrana ngundi harĩ mabũrũri marĩa marĩ na ũtongo ũmwe kana Commonwealth. Ndolo acagũrĩtwo na kura 34 harĩ 56 iria ciraikirio akĩhota ang'etheri ake kuma mabũrũri ma Canada na Australia. Ndolo acagũrĩtwo gũtongoria gwa itĩna rĩngĩ rĩa mĩaka 2 thĩinĩ wa ithurano iria cirahanĩkire bũrũri-inĩ wa United Kingdom UK na anatungata rĩngĩ thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2000 nginyagia 2002. Garanti yetu kwa sponsors ni kuhakikisha games zinakuwa safi, promoters wanapata value ya hiyo game ambayo inachezwa technically, na kwa sababu si regulatory body lazima tutahakikisha kwamba hizo card zimepangwa vizuri na wanacheza kwa hali ya maana. Kitu ya maana zaidi ni kwamba tutasaidia namna gani vijana wetu, na hiyo ndio kitu ya mbele. Ndio maana unaona tayari watu kumbe walikuwa wanajua, ma promoters from Britain wamekuja na watasign contract yao hapa na vijana wetu waweze kufaidika. Sponsors a muthako ũyũ wa ngundi kuma Rũraya nĩ mabangĩte ngucanio kĩhĩri cia muthako ũyũ, ĩmwe yacio igĩbangĩrwo gũgatũkũranĩrwo gũkũ Kenya mũciĩ-inĩ wa Mombasa. We're also in discussion with the Commission to introduce a show that would run on a more regular basis we'd call it Young Lions, which will run 48 shows a year, every Saturday basically, missing a couple around Christmas and whatnot, but that will be the platform for the 0 to 10 fighters, those fighters who are just making their time into professional, to give them an easy platform to build fights quickly, so they might fight 4 or 5 times in 6-7 months. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Biacara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Munyite ni muria gake adithoire mumionita mwaniriri nagia kuia gicama kuri kia mwene nagia kuia gicama kuri kia mwene kwisha mbei muthuri uyu ciro ni ui ni wene na ni uye na mutumia na ciana na wamuimbita ta kigwa kia muiru ukoiga ati ni mugima ni kwibanga
okoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga kwisha mbei mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu amũtonya mũrica wa mũngakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo ainũka kame ciro kuma muoyana na wakaroki manyorokio kĩiyũria ndacocenji nake nĩ ũramuona thiaga na mwena ainamĩte ta kĩgiĩndĩ ya riũa ainamĩte ta kĩgiĩndĩ ya riũa kwisha mbei heshima ndogo hiyo aiguaga ta ciro hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũtumia wake agĩkomba cukari na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta nyamondo angĩmenya atĩ nĩ mũrũme ũkũhete angĩmenya atĩ nĩ mũrũme ũkũhete no akũmerie ikinyaga irangati niĩ ndoiga na ciamo ici ciarirwo nĩ 40 gĩkũyũ kĩnya gĩacokagĩria mwene nowe ũranyũkanywa nginyagia mairĩtĩ nowe ũranyũkanywa nginyagia mairĩtĩ shimoniu aibu mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu amũtonya mũrica wa mũngakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo ainũka kame karocino moro no ũraigua nyakenyanjiri wa ngũrwe mũtumia wake ũmenye ti mũkĩgu nyoĩ mũrũme atĩ ndaraiyũria ngĩndi nĩmenyete rakamĩrwo gĩthaka-inĩ aĩcweya nĩekũhĩtũka na mũndũ aĩcweya nĩekũhĩtũka na mũndũ tĩkĩa tiga gũtheka ũgĩthũkia mũciĩ wene nĩ mũnini nĩ ũrĩgĩa mũthuri takanywereire ndamenyaga kerita ndũkamenya njĩkana njĩka kairĩtu ndũkamenya njĩkana njĩka kairĩtu ndĩrĩ ũrũrũ rekea mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu amũtonya mũrica wa mũngakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo ainũka kame mũkoria nĩ waigua omamenekaile silesi shauria wanjeri tiberu nĩ waigua rwĩmbo rũrũ rwetirio nĩ nyoxwa ekũrũgamagĩra rĩrĩ haha atĩ mũthuri wene wa mũikia mũrinja wamuonga kuonga tigĩria mũtumia na ciana ona nĩ kũrĩ atumia aya side chick rĩ nĩ mabatiĩ gwĩkagĩra mũtumia na ciana mathabu magĩkama mbia ciene makamenya kwĩna mũtumia na ciana tiga gũikia mũrinja ũkamaga mũthuri wene gũkama agĩthiĩ gwake ndarĩ nĩ atĩa agĩkinya no nginya hinya ndarehurangi wakama waikia mũthuri wene mũrinja wonga kuonga ndarĩ kĩndũ aragĩrĩra metha-inĩ kũrĩ main house korwo mũtumia kũu ndagakoma mwĩthĩ irio nake
Wakora ne kombo ri itekera murieri kwena mutumia nawe riu okorwo ni muthuri wa cera gwaku ri uthira mathaa meri tigiria mutumia ugatiga muthuri wene ukonga ukaikia murinja ukonga mbia ciothe hinya wothe tukitigeria mwene na rirunyondo tukitigeria mwene na rirunyondo inuka kame ukonga nyondo ya mbia ukanina ugathi ukonga Shame on you. Menya gerita, menya jekana jeka kairetu. Haha ni ohega. Haha next. Take care. Uzuri wene. Mamweka atia? Amutogeria mwene na rirunyondo. Simoni. Tukitigeria mwene na rirunyondo. Simoni. Athe matara macio nĩ mega mũno ũkamenyaga mũthuri rĩ ena gwake mũnine ningĩ hinya wothe he handũ wetereirwo kamucara mũthuri aruta wĩra nĩra gwaku ũrenda ũkue kila kĩndũ hinya wothe wa mweri mũgima atige kũu mũcara wothe atige kũu ũtheru wothe atige kũu shame on you ngũtua ibira kama wakarĩrĩ na kamonde thaici nĩ gaka aciria atumia mageragĩra maũndũ maigana atĩa taijanja imagine rĩrĩ mũciĩ ũhana ta ũrĩa wa Mbote na Wanjiru ta imagine mutumia wikaraga ta Mbote wa Wanjiru Wanjiru wa Mbote yani ta Wanjiru wa Mbote no imagine ũguo Mbote athiaga na kũu agathia agacaria wa Karĩndĩ agoka kũmwandĩka mĩindi mũndũ hana wa Karĩndĩ Wanjiru ikarĩte gĩtĩ-inĩ akona Mbote atindĩkĩte mbagi nũronire Mbote agoka na mwandĩkwo mũthaka gũkĩra mũtumia mathie kũrĩa kwa phone place kũmũgũrĩra thimũ imagine Wanjiru mũkoragĩrĩra gĩcagũrĩrwo ĩrĩa yumĩte ndĩmarĩgĩte njoki komanda amũyaga nginya mũratina kũmwĩra inie nĩ mama thiĩ Ndajero iketio nĩ Mbote wacoka ũgakora Mbote gĩtĩ-inĩ eragamĩindi atĩ enyitĩre sturu ehiũrie no nĩ twaria na tũirĩtu ũmenye mũthuri ũcio nĩ wene na inyuĩ no mũkahika wanyua kamwo agaikia mũrinja ũkanahĩngĩcwo nĩ mũthuri wene atĩ nĩ agũkũhikia tarana wa Karĩndĩ wa mũratha aria na atumia na boy child tũirĩtu ndũkanahenio nĩ mũthuri wene atĩ nĩ agũkũhikia the fact is mũthuri wene liwe liwalo arĩcokaga kwĩmũka na ciana kĩrĩa we ũgwĩka nĩ kũhũthĩrwo gũterwo mĩaka yaku gũterwo nini waku wĩna hopes atĩ nĩ ũkahikio ngwĩre ma ndũkahikio okay ũgũkũra ũkinyie thate we nake acoke kwĩmũka na ciana ciake wetha icio you are a spent cartridge atĩ ndũgĩthũngũ okay cogoria girls okay a married man will always go back to his family. Okay, young girl? Yes. I hope I'm clear. Thank you. Na ikoni akwendete muno ri. Ndakeire muka mwiri onawe agwakire. Okay? Maito. Angikoni akwendete muno gwa kwiraga na gakuhenia ri. Mutumia ndaraikara nyumba njega na guku Juja na guku Thika na guku kunako nyumba ya milioni 5. We nawe oithetwo handu kamukomboro. Ona nyo hingagirwo nyumba nginya ũgĩthiĩ nĩ ũthiaga wĩthemete mĩkora okagĩa kwĩragia ũrĩa kwendete gũkĩra mũtumia wake atĩ we nĩ wewe kũruga gũkĩra mũtumia wake kairĩtu marĩria wa mũratha marĩria no I have told you gũtirĩ mũtumia kana mũthuri ũhikanĩtie ũngĩtiga gwake atĩ tondũ waku kairĩtu we ũreira wĩ mũthaka anake a thikũ ici rĩ na thikũ ici rĩ caria kamwana karika rĩaku marĩria wa Karĩndĩ mwake mũciĩ mũkũre kuma harĩa kĩambĩrĩria tigana na mũthuri wene mwake mũciĩ ta ũyũ wa Karĩndĩ aria wa Karĩndĩ mere horo wa mũciĩ mere horo ũrĩa mũciĩ ũkũrũgama
matare kemera uria waku ikaire ucio tari munyite ni muriagange Iwa Nithoire mumionita moniriri Eriwa Agatoia gicama turekia Wakerekia Acha tureketie wena Ciathura gutenderio na nie ndikie we ndugatarane acha ndirenda gutarana na waria turatara thiko ici ri marathekerera cionje magathekerera andu mena mawathe mataro maothe marauga ni tuhu mathi ungithie kumera ati ona wewe hakuhi guciara ti uthekera mwana ucio marauga tuchekeni hakuna kitu itafanyika niguo na thaa ici marigwo wakarire niki uratu matiratarika marauga atiriri kaba manogage ni gukua nda ya gathe nako kaume gibeti na riu hena mbugua furati tame no ndari ciringi amenya ndungiimwo mbeca na uimwo ki mere wakarire kirorore ne wakamira githaka-ini ukitigiria na riru nyono ndungiimwo ciere amura tatwire waga hinya wa gibeti ri ngacia hinya muno ngea ngero maro rimi ekubekwire ho abekwira ekwihotha no kio ina kio gya kuigirira metha ngea menyaga ingiremwo nĩ gũbutwo the only thing ũngĩigĩrĩra metha-inĩ hinya waku rĩu kabokwe kabore kana mũtirima mutumia wake agĩkoma cukari waraikia eneo enema ngea ũmenya atĩrĩrĩ cia hinya gĩtonga-rĩ mũndũ wĩna indo ciake-rĩ no ahithe mbeca-inĩ ona ngĩũkagua ng'irang'ire sekendi igĩrĩ-rĩ ena indo ũkuga sawa wĩ mũhiki ũcokagia ngatho ũkamwĩra wĩ sawa na ũgacokia ngatho mũno no rĩu hena kamonde woka na ciringi oka na tuktuk oka na tuktuk na akwĩra atĩ indo ciĩ moko no tũrĩgĩa ndarĩ kĩndũ arehe kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩgetha rũciũ ũkamwĩta wathongithia bacon no athamie mĩhaka ya mũgũnda arĩme nginya kwene rĩa mũico ĩrĩkagia ĩ mbara abagia wega Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Wenda ne muri toto kaondoka lengoro theine Gasanja moraga mwele ogetwekania meki haine Nagotire kerea mondo elirageria hari orionge Shieranera nyinge mana maeni titiganaga Nagotire kerea mondo elirageria hari orionge Shieranera nyinge mana maeni titiganaga Ihi ni okahotawe kana no kwegogoma ongalioranagia na maisha matire season yege kafa kwetekera akorwo ndongecenjia otigere nene ite otana hatanerio na te hihi ni ukahota kana kwigogoma etagwo Wanja Asali rwimbo reke tunamukire githaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ thaa thita mũthikĩrĩria ikiria kwĩhanda reke twambe tũgũtware kũrĩa kwa we go ngũria kĩũria kĩhũthũ hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru no gũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ hihi ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku no hihi ũgũthũkagia kĩwanja-inĩ kĩa ndege hĩndĩ ũrabatara gũthiĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũindo twa bata ũrabatara tũkinye handũ tũtarĩ tũthũkangie tũindo ũrabatara mũndũ ũngĩhokeka mũno na akinyie na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki wĩhokagĩra ũ tamenya rĩu kwĩna njĩra njega njĩra hũthũ njĩra ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo we go ũndũ ũrĩa mũthaka nĩ atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ wathiĩ thabarĩ yaku na we go nĩ ũraheo cashback nĩ kũrengerwo mbeca angĩkorwo ira ũrakuĩtwo na 8 okorwo ũrakuĩtwo na 500 no ũkorwo wakuo na 450 wathiĩ thabarĩ ũmũthĩ rũciũ wathiĩ maita maingĩ na we go nĩ ũraheo kĩndũ gĩtagwo cashback ũrĩa ũrabatara wĩke nĩgetha wone we go ũroya thimũ yaku ũkaguthũka harĩa ha Play Store
kana App Store ka download application ya Wigo ka register no kandika kiugo Wigo gatoma kuri 20425 na wega kuona ucamba na njera ya mwago Wigo. Let's go. Muthikiriria eherera kigio na minogo ya gutinda kwete mirigo miingi na mirito ukiuma gwika shopping yaku oyakanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugura citizenduka.com kana download app ya Viusasa ushagura Citizen Duka utekurihio ona nduru shagura indo iria urabatara cirehere na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo we matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Kuria gwa Viusasa mwago ni mama besha ni tu kuwakarehero ifidi cia guko bururi-ini ifidi mathekania kindu gitagwo blockbusters telenovela cia rũthiomi rwaku ikeno ciothe wendaga mwago wothe wendaga ukawona kwa Viusasa. Nona ifidi cionaga Citizen TV ukaigua ai kiu hau giathira ri no nyende kumenya uregathie na mbere rucio ungigira Viusasa tare ifidi cio mothe utuko tiari cie theine wa Viusasa ithaga rienyo ngenda kumiona ni ukumiona kuu na njira njega amemerekia aria wendete ceceni wendete cia radio kana cia TV ni guciona kwa Viusasa na to uguo tu kuu na mweke wa kwihotana kimanjika kia mbeca kugerera jipange na Viusasa kwena kimanjika gia ciringi 50 cia kwihotaniro oro muthenya. Yes. Etariwo mothe hena mundu kuria ciringi 50 kiumia gegethira every week 500 keheo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2 ni no itona itweka ciaku do subscribe kwa Viusasa rore kugera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoke wikira ciringi 50 wirore content na wamukira point 60 wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingi otoria kwa hota kana o uria urerora thenema nyingi noguo wina mieke ya kwihotana njitekeria na telefoni BCLB license number 00 Venya. Ela dita ve. Ai que tu domero mo. Oi gai. Calete de babi. 000276. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona muroka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro mĩaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni atongoririe ujumbe wa atongoria kuma mwena wa Ikamba-ini gucera mucii kwa mutigaire Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya. Na akiaria ari mucii wa Kisumu mbere ya erekeire mwena wa Bondo, Kalonzo ugite Odinga akoretwo ari muruna wake utetini kwa ihinda iraya. Mari na atongoria angĩ ikĩro ngũrani, Kalonzo uria ningi uthiĩte gucera ari na uhiũ wa ng'ombe augĩte we na Odinga ni matemete itemi nene muno harĩ kũhũranĩra wiyathi wa bũrũri ũyũ. Because today I have come to mourn my late brother Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to, and in fact have literally agitated. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of maandamano. We resisted and Kenyans are still resisting bad governance. Kwa hivyo tumefurahi kabisa, tumeambiwa Kisumu dala, tumekaribishwa Kisumu, and we are all united in mourning our late brother Raila Amolo Odinga.
That's why we come, and we like what we are seeing. People of Kisumu, people of Siaya really welcomed us. I spoke to Governor Jim Orengo. I think they're all waiting, supporting Mama Aida and the family. Ojoria tauni-ini ya Nanyuki, kaunti-ini ya Laikipia ni makaire thirikari ya kaunti ikemituki kungania giko kiria kinyagite kundu gutiganite tauni-ini yo. Maugite kwa ihinda ria ciumia ithatu giko gitikoretwo gikiunganio na ni undu ucungirire tauni ino kuora giko kiingi na kumaiga ugwati-ini wa mirimu iria yumanaga nakio. Ithuo oimo ni athikiririe makaya mao. Mugaru na muikarire wa tauni ya Nanyuki kwa ihinda ria ciumia igiri hituku gukoretwo na icigo nyingi kuria giko gikoretwo gigiteo. Sijui kani ni municipal isukui au majani isukui takataka na watu wote sasa, kwa sababu majani takataka inakosa kuchukuliwa, yote inakuja inatupwa mahali hapa. Matatu zote ziko mahali hapa, abiria wako mahali hapa, wafanyikazi wako mahali hapa, ile harufu iko mahali hapa. Ni harufu mbaya sana kwa sababu ya hii takataka inetupwa mahali hapa. Ahuri ya biashara cia irio nio makomeirwo muno ni thina uyu ni amu matirahota kwendia ni giko giki. Nimeshindwa kufungua kazi kwa sababu ya hii industry. Bini imenizuilia, sijafungua jana, leo na hata kesho sina upya kufungua kwa sababu customer wamepotea, hawakuli kwa sababu ya hii uchafu. Shwari na license tunalipa on time. Hakuna sheria yao yani atutii. Takataka ziko na inzi tunaweza sababisha magonjwa, na hapa ni mahali pa public service, mahali ambapo abiria wanapita, mahali ambapo kuna wafanyikazi, mahali ambapo kuna watoto wako huku. Muhera muru ukoretwo ukiumana na kuria giko gitetwo ukirikana kuiga muingi ugwati-ini. Sasa ningeomba tu tafadhali hii county ya Laikipia wajaribu at least tukae na environment mzuri kwa sababu ya afya yetu. Yaani wajaribu sana. Ukiuliza tunaambiwa gari hazina mafuta. Tunashindwa na tunalipa license, kwa nini gari hazina mafuta? Murugamiriri wa muthufari wa Nanyuki Anthony Rukwaro augite ni kurari na thina wa ungania wa giko ni undu wa mbura nene indi riu unganio uyu ni ucokereirie. Ngomba kuheana kuga pole sana alaikaria Nanyuki ni kwa tondu wiki ithatu thiru tutikoretwo tukia takataka kuhata ndurahata no tutiroyaga takataka tondu dump site hala tugiteaga takataka ni koletwo na mai maingi muno tondu wa mbura ire koletwo kiura wiki icio ithatu. Ngari citu itingira hotire guka dump site na nikio turaremetwo ni kurogota, no kwa jio muthi ni tukatwa hingura barabara na twina mubango mwega wa kuhingura barabara ithatu in such a way that emwe ya hikira tondu wa mai turi hingura ire ingi. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Rere arutwo mari micii ni undu wa rutha ruraihu rwa kuhinga mwaka. Aciari kaunti-ini ya Kajiado ni mathingatitwo kugitira ciana ciao cia airetu ni itemi-ini ria kumethemithania na ciiko cia mitugo mihituke ni mahinda ta kugimarithio o hamwe na ihiko cia tene. Wacuka wa Kiaria ni aratariria. Thirikari nene kugerera kuri ministry ya unduire na maiganania ikoretwo iri muhari-ini wa mbere bara-ini ya kurua na ciiko cia uruithia wa airetu oro undu umwe na mitangiko iria matungagio. Kaunti ya Kajiado bara ino no ithiete na mbere na kunyitithio thinga niguo gutigirira airetu ni marathie na mbere na mathomo mao o ta airetu aria angi. Edna Lenku akiaria hindi ya igongona na gikundi kia atumia a magavana hamwe na airetu a thukuru itiganite kaunti-ini ino augite watho uria wathugundirwo wa kung'ethanira na ciiko ici ni nginyagia urutithio wira uria kwagiriire, ambayo Kajiado County ilikuwa mstari wa mbele kupitisha sheria kwamba wasichana wasitahiriwe. Kaunti zingine wanatuiga. Mahali tupo kama serikali sasa ni kutekeleza sheria ambayo tulifanya kama Kajiado County. Tunapewa nguvu na serikali kuu. Muikariri giti wa gikundi giki kia atumia a magavana Alamito Jatani akiuga kuona unduire wa ukabini ukunguagirwo na njira nene ni nginyagia manyitanire hari gutigirira unduire muhituke ni mahinda ni wahuranwo naguo kaimana. Kuanzia jana we are celebrating the Ma culture. What a beautiful culture we are going to celebrate. But the Ma culture should not be watered down by a culture that has been overtaken by event, which is FGM, early marriage, and many other things that are harmful to the girl. Uge wake ukinyitwo baru ni muikariri giti wa bodi ya kurua na uruithia wa tuiretu guku bururi-ini Benedict Loloju. Women are the perpetrators of FGM, even though men are the gatekeepers of culture. But women are very powerful. Women can make a decision to end this once and for all, because we want the mothers who have gone through FGM to say it ends with us. We want our daughters
to say they are the generation that will end it once and for all. We want our sons to be the ones who will stand with their sisters and say it will not happen to them. We want our elders to end it once and for all. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Manire eri kwa kuria tiriri. No sio tare akiri. Na ithe tukiga tiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Nĩ hoka mũndũ mwendia geciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arairaga nginya mahoya. Nĩgũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthiĩrĩrĩka wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩ na kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew, kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Wanja asali Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, Cheshathi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Wanja asali mtoto wa Kiambu. Wenda nĩ mũritũ toka ondoka rĩngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩra nyingĩ mana maeni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgogoma ũngarioranagia na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene ite ũtanahatanĩrio na tĩri. Jagua nĩ waigua horo nĩtũcemanagia maingĩ ona wanaregananie na nĩ thikũ nyingĩ kuma tũmenyana niĩ nawe na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndirĩ waku itoĩ
Okiuga twendane umenyage ngũĩ thĩinĩ na nja na nginya mĩkĩre ya maũndũ ndire waku itoĩ Okiuga twendane umenyage ngũĩ thĩinĩ na nja hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma ongerĩoranagie na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Mato Selector wĩ wa bata nĩtwaragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarwaga harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa harĩ ciugo ikũmi kenda nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma ongerĩoranagie na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Baba wa Eriki ũrĩa ũkwendeki thĩna wanyu arũme mwerwa mamugaga nĩ kũhũthio ndũkarore icoka mũndũ ũrũme ti moko kana hĩa Tioraihuwa kanua kanorikuwa mehuko yake Yerekere ngoro nekyo gĩgagũtua mũthamaki Tioraihuwa kanua kanorikuwa mehuko yake Yerekere ngoro nekyo gĩgagũtua mũthamaki Hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma ongerĩoranagie na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Kwa mahali hapa matatu zote ziko mahali hapa Ingĩndũkĩme nawe roro karigwo wewe wake ũtanatua matua ambaga gwĩciria kũrutia kũ ciĩko nĩ irĩ hinya kũrĩ gwĩtũgagĩria na mĩario Ore hinga gakinyo kona tare madhara onde Shika neire hinya kore gwetogageria na mĩario Ore hinga gakinyo kona tare madhara onde Hihi nĩũkahota we kana no kwĩgũgũma ongerĩoranagie na maica matire season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri Ediga thenge Geithia Manroge Ekũrĩa Kikuyu Gardens Wanja Asali mtoto wa Kiambu Thank you so much Wanja Asali mtoto wa Kiambu Dereta hii ndio kahata good afternoon Igwa Rĩu nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ithaa rĩa mũico ikereka rĩa mũico rĩatherereka na mũno mũno harĩ Throwback Thursday thaa thita ina ndagĩka cigana ina ndagĩka 16 muciĩ wa Tuginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria nĩgũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kũrĩa na mathira kũhana atĩa tugaga gĩthaa gĩkĩ kĩana kinya mũthikĩrĩria rĩu metĩre Aikoro wena kafici ciaku mere magĩre harĩa ũrenderia we wa mĩarĩro mere moke nimwambie ni ya watoto ni ya mwana nĩguo ikinya thaa mũgwanja mũthikĩrĩria at least
least ukoro wingiritie kanyamu tuga bado ithare rege kinya rege ndumana gwa kuroka rege we fundi no uracaria site na nduonete umithio tugaga oru no gukua ngoro muthenya nduruma gutekete atia utatukite nitago wakarindi muthikiriria na nie desete ona nie desete kwina SMS nyingi muno twina cio muthikiriria ukiuga we tuned Johanna White to kana mwene kina rekwa Edward mutambo-ini wega tu hamwe mitambo-ini etagwo Stanley Wachira wa Murata Butchery reke ngwire tuhiki tumwe tutikoherwo in fact ni haria tuma ati in fact ng'ombe ne ma irakamwo karia gothe ui tigagia ima nigetha ona inyui mugatigerio ucio no kuhoteke ni wa mburi otherwise ucio no kuhoteke ni wa mburi ucio ni akanywereire wajoki ngatho ya subukia ucio akamirwo agageithirio ndagitari muriithi wa kang'ara rero tutigagie kidogo kabe hau netusemanagia maige ona wanaregananie nane thiko nyinge kuma tumenyananie nawe nakinya mengea asa wako motarani uria wa Inoro TV uria wako yandu athuri kiandega kurira no ngari wageithia ni tukuna wa Luthuli ndageitheka ati twacai guku marigiti tuthikiriirie muno asanta Panuel Wainaina thank you so much and akona nima akwambari akioi uni arauga kwambari akioi gotea wa famko mugondu wa kuga etagwo Nduru wa Njogu au ni hega na ni urageithio ni riri murata witu etagwo Wambui Ngoiri na ekuria mwena wa Kiambu Kanunga thank you ajira ngugeithie sana na mitambo-ini wageithio ni Jathimana ekundu gwetagwo Ruby Zaharia flyover John na Muthoga kuma kia Matheri Githumo ageithia wa Kang'ara OGW ucio ni mwitagwo Mary wa Kiaraga na Michael Njogu wa Kibiregwe na Honorable Serafina Kenya Junior kugeithia muno ona ni wageithio ni Helen Ma Ignatius ona mundu gwitwo Recho Njenga ni arakugeithia thank you kuri Iraq Baghdad na muratongi gwitwo Esther D thank you Jackie Muhambo na mundu gwitwo Merisa haho nake ndamwona live-ini nyurona Njoki Murigi ona Njoki Murigi haha othe megukumaroiga atiriri ni wa mathukiria thoko ni kumatara marauga meteire marenda kucaria thuku matigetie mweri umwe mahuruke ageithia ni Dr. Kamau wala net ni ndageithika Dr. Kamau wala net ona ni wageithio ni riri ni chairman Mucina wa Q Mr. Water ni ndageithika chairman Mucina wa Q Mr. Water Jackie Muhambo asante sana na ni wageithio ni Baba Njao ni urageithio haria tukasa yes pale tukasa unasalimiwa sana Ndirigeta ni gathie sade na rumuthe tungimira ri unjireka kugurire kindu ri ndakupeleka nikubaia kachiko ngorera ningio coka hawambia guka kwira andu aca nigucambagia maria no merire ndaria ngoko ngima haha ndaria ngima ni ugoka kumera ndahenanitie okay where was the lie ndahenanitie agikoro no muthe ndathi ni madano na ndu me appetite mayao I have never ever have you ever tried DJ Badge ni ariaga ni rwageria Badge aca die ndakora handu araria ni akimakia seriously agikoro ni DJ Badge arire akimakia ri ureciria we ungiria ino menya Badge twathire nake na aro Isambu tukiingira ka hoteli arari agikayaga arari agitetaga ate nyama ate ngimeo ni hehu na ara nie ni yaremire eheririe na gitia sosa iyo ngima ni hehu no nawe ni uri appetite kamo riu ni ndirakirega no riu ri bata wa ndute haha ndware tamus kindu kia mbere tamus ri nguku ina sama one thing nguku nduge wega wakari oguo no te kwenda kunina he kundu ingithie na ndikanine nguku nuthu reke tugeithio ni riri ni Madam Jane Waiyaki kwenda kugurwo ni ngwigurira sawa nwetikia hinya ndatira double zero na twakira 000 kuhuta hutite aiwa South Africa tagwa South Africa
we nduge South Africa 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 South Etogeithia na mugeni Etogeithia na mugeni Southern Sudan Southern Sudan karibu sana Jane Kuhana atia ni kwega muno karibu kwa Inoro thengiu muno twakena ni kugenerwo niwe ni wega nani ndakena ni kumuona mwina Kamode tondu jiguaga hana njahi no ndona ni gentleman mwega wena njarumi no he's a good man he's a good man yeah geithia muthikiria wa Inoro muthikiria wa Inoro ni ndakugeithio haria hothe uri haria urathikiriria Inoro njitagwo Jane Waithira wa Yaki na nie ni nyendete mwathani tondu wa kuhonokia uo niguo thiaga naguo na njitagwo Jane wa Wayaki na no unjite shushu wa Wayaki shushu wa Wayaki ngoretwo Inoro TV ngeganira ciana kibindi gitagwo bururi wa ciana but now igitikiri kuo no ni kiri gicoka no ndicoka yeah umaku ugiuka guku nie nyumite kuria gwitu muthiga Gikuyu nikuo nyumire na ndagiuka ndagikinya guku na ndakena ni kumuona wikaga atia Gikuyu Gikuyu ngoragwo ndi agent wa Inoro yeah that is very important hale wabici yako hale Cieko Plaza no at the moment ni nderu ni ndagitari ndige kwamba guthie ndathinjwo maitho koguo ndithia ni mwiritu iho ni ndagirio computer ni ndi retired teacher by profession wow yeah ona ni uhana arimu ni makoragwo na umathaliness iho wamuona tu ukona ahana kumuramata wega wathomithagia ku ndathomithagia St Nicholas and Kindergarten Primary School it is a private school it is in Gong very fluent right ara flow Gong niho ikoragwo riu wikaga atia kuma watiga riu at the moment rira ndatigire guthomithia ngitiga guthomithia hingura ndonire kamucara ni kanini muno karia ndaheagwo by the way ndaheagwo 4,000 na ndina ciana 5 na ithe wao athiite agakua tene riu ngiona kavanyumire jua kari njoke guko jua kari hurane na jua kari niguo ndagomanire na gathenu wa Mucomba ambiriria studio no tondu wambiririe ngikimuhoya agency agikihe agency riu ngoretwo ndinayo for 16 years wow na ngicoka riu ndikiri wa visa the moment ndi muci uguo na no ndiragithie ho ni undu wa mathabu na ki wira ni mwene ni mwene ciana ciatigwo ri 205 ni ciandekadekirie ngiona ni ciandekadekia na tondu nie ndari mucindani muno ndi cukuru ndathomeire Mama Ngina Primary School ngicoka ngithie Kikuyu Day High School na nie ni ndacindanaga muno horo wa wini twathia Alliance High School na tugacindana muno so we muini ndari muini okuma ndikairitu kanini no riu riria ndahikire muthuri agithie kiheo giakwa gikiamba gigikoma nigetha hote kurera andu aya riu ni andu anene ni atumia na thuri ni igana ni atano 5 ni 5 na riu ndikire na tucucu twao tucucu tutandatu hau yani wanyona hau Jose Manyanga ai vini mondo koreto agitungania na Inoro for 16 years 16 years is not a joke kuma around 2008 205 yeah wow 205 thank you ni hau uguo riu giukite na muturu wa muiru ni tuyaine muno niwe tugitumagira matangatho mugikunjo riu acio na ungiwetagwo Zuru Thiongo acio riu ni undu muno na riu ni ndigiukite uguo riu wakora Manyanga riu ndakora Manyanga arakora gentleman igwitwo ena Jarumie ngitare yoneka tagwo Jarumi kana itagwo atia thenya ya mundurume ndioi yaku ni ithenya na wakarinde ni Jarumi ini kiri Mugikuyu okay ni nguranie ini ndwaigua ni turarutwo no ni ndikui ngumitaga uyu yathi ni wehe ni gucagieo mundu wa chogoria gaos tutagithomaga Gikuyu Jeru atake Gikuyu ni Githweri no wehe ni Githweri hapana chogoria gaos ikayo tulio atene ni guthomera cukuru amburatha tari wa misi ndire wa Yaki tujene
wena nyimbo cia kuwinite nyinite nyimbo ciakwa cigana nyinite 54 songs na ndina ingĩ studio irenda kũrutwo iria ndĩreciria nĩcio cia mũico ngĩina ngĩamba kamathabu ngĩmwĩra waikara na icio ndigũgĩũka kahora gũciruta studio rĩu niĩ ndambĩrĩria kũina nĩ ndainire album ya mbere ndainire 27 ya kerĩ 2009 ya gatatũ 2010 ya kana 2014 na ya gatano 2020 hiyo niyo ya mwisho na ciothe cia YouTube Mother Jane Wayaki, that is your channel. Yeah, Mother Jane Wayaki ni my channel. No ndina channel egire oku yetagwo ngano cia So David. Iyo niyo recently, iyo niyo yakwa ya own. No iwe egi ngoretwo na kambuni itagwo Goma. Okay. Iyo ya Mother Jane Wayaki. Nidrona Mugeni Ja by Mother Jane Wayaki. Nidrona Bara ngumu yake bwana wakati ni Kiswahili Hai ni ya Kiswahili. Kumaanisha pia kwa Kiswahili umebobea. Ngumu yake bwana wakati tapigwa na siku ya milele ikifika, hapo waliokombolewa watakusanyika, nitakuwa jina kuitika mimi. Digo dina mbele. Siku ya milele ikifika, hapo waliokombolewa watakusanyika, nitakuwa jina kuitika. Na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, kuitika jina litakuwapo. Na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, na majina yaitwapo, kuitika jina litakuwapo. Ni wakorwo ho gwitikaritwa ni kwanja ndikoragwo hau na njone gakorwo ho na ni njitikitie and I believe on that. Ni njũĩ ati mwathani mũhonokia na ni akanjoya riria gaoka. Amen. Hena rwimbo rungi ungituhutiria rwaku niguo riu tuthie tumenye niki kirathie na mbere Sunday. Hena rwimbo rwetwo Ngatho 7 years ago by Mother Jane Wayaki. Jesu mũrũ wa Ngai rwa Mother Jane Wayaki. Hena Thaburi 116 bado noro waku wow. Ninyonete ohuruko kai we wekite Ngai atia gakorwo muoyo wow rugendo-ini noro waku mwaka mweru wina nyimbo nyingi hena nginya singing game singing game yo ne ya kanitha tondu koretwo ndi mwarimu wa Sunday school 30 years. Rina what a singing game? Singing game ina wateri. Nini hanini uigwe? Okay, kidogo tu. Todo ni asiana nyina gari. One asiana nyina gari ya gwisto ina asiana gakimikira. Endo na ciana cia Sunday school ikikate haha so nongene koro mwathani no angũrĩirie maũndũ maya nongene koro mwathani no angũrĩirie maũndũ maya maũndũ mothe nyendete ũkaikoreni inyuothe anogu ũkaikoreni nanyita ni singing game ya ciana motitikite mĩrigo mĩnene nenywe motitikite mĩrigo mĩnene na nĩngũmũguũrĩria maũndũ maya mothe marĩa mwathani ahithire ogĩ na imenyi marĩa mwathani ahithire ogĩ na imenyi niĩ mwathani ndĩmwĩhia ona wanyona kwĩruta nawe gwĩkaga maũndũ mothe mega niĩ mwathani ndĩmwĩhia ona wanyona kwĩruta nawe gwĩkaga maũndũ mothe mega ndĩgũkũthĩ mahinda mothe twaranaga na niĩ mahinda
ona rwimbo ruru muthikiririe no ne cinyingi maya muno ciana cia Sunday school na ithondeketwo na ikahariririo ni Mother Jane Waiyaki. Hena ka melody ndaigua hau twainaga tene ndo ciata wakarira wendare wera rutaga aikaraga muteini akithenjaga nyoni muthenya umwe ni anyitire nyoni imwe agitheka asa basi masaya kwa ya masomo abena miaka igana taina irege ndari na miki taina irupo taina moindaga miaka ereko 70 taina Modo ciota wakairo endare wera rutaga aikaraga muteine agithendaga nyoni muthenya umwe hwaine ni anyitire kanyoni na agitheka wakarinde Ngai na miaka mingi hamwe mana makungu ono gebatie kuongererwo hari gikoyo ni Benjamin wa Ngari na makungu magwitage ikenda coke riri Madam Jane ada turikia nake na ndagika ta 5 uguo niguo atwire niki atuhaririirie Sunday na atwire wini ugutwarithitie atia sofa oini ni ndingiuga ni undwarithitie uru tondu ndanetwo kundu ngakirihwo mbeca ndanaheo mbeca kambuni cia ici cia igituagira nyimbo ndithiete uru ono njikaraga ngona skiza yatumwoka kindu ona guku ni ndi skiza ya Citizen riu niki utuhaririirie Sunday Mother Jane riu haririirie celebrate miaka 20 ya wini tondu ndambiriirie 205 wow riu 205 niguo ndambiriirie kuina 207 sorry niguo ndambiriirie kuina na riu kuma hau miaka iyo ni ndarite ngona ni miaka 20 ngona ni njagiriirwo ni gu celebrate tondu no miaka no igithiete ni urakinyona miaka yakwa ni thiete riu ndi 74 years wow riu igigicoka njuge nga celebrate miaka ingi riu ngugikorwo ndigithiete miaka mingi gukira ira riu ndinayo riu ngona riu handi na miaka iyo niguo honjagiriire ni gu celebrate 20 years urekira igongona rire miaka 20 kuria gwitu PCA Kihumo Parish Muthiga nikuo igongona rigakorwo na ni nyumagaritio ni aini ni nyumagaritio ni Jode Alexander Jode ni nyumagaritio ni Githae Ben Githae Mpendwa Mpendwa wow ni nyumagaritio ni Mugikunjo na niwe guest singer wakwa wow at that day na ndikiri na angi muno ngitagwo Joy Singer ngitagwo Morris ngitagwo Washira ndina ni hakuhio mugwanja riu na andu a kanitha ukwenda muthikiria wa Inoro eke atia muthenya ucio okay ko to celebrate nake na kuingira ri gutire na marihi ni free tukambiria thaa cigana tukambiria thaa ya mugwanja so muda uma kanitha kuria guthiete kanoke tuhoere okumba oyo kuna ni ugakora kwena irio nyingi muno irugitwo ni Mother Jane koguo ndugana tindi wicoka muciate wathi gucaria gatheri tonyo marugeire mutanga wow marugeire marugeire auga ni Sunday no tariki 9 kuma thaa 7 cia miaraho ugithie na mbere miaka 20 ya wini wa Mother Jane Waiyaki auga ni kanitha uriku PCA Kihumo Muthiga etagwo PCA Kihumo Church Muthiga no wirire mundu riri utangimenya ni ha exactly handu angihota kugiritania naho angiambata ekuhituka Muthiga thiire ngeni andu mani moi Muthiga shopping center niho hariagwo nyama muno hau na acoke ahituke athie Legend na tarathie Magana hau oriria hau no hau kianda thank you kanitheri hau hakuhi asante muthikiria bitu ni aigua muthikiria wathiririka ni aigua na ntuguthie na mbere gugwitanira rucio tugwitanire Saturday tugwitanire niguo tutigirire Sunday igongona ni ria gacira mwiyori na kamonderi na arata ya ngiri kagaika itu kakaita go ciro ri wagoco
Mwana kiera nake etagwo Mbugua. Mwana ni ajui muno Mbugua. Oh. Uri ajui muno. Na niki aretu ati ndaramenya ni nako haha. Ni ajui kuma tene. Ni moya-ine. Ngoto turoya story cia ciana. Wow. Susan. He was there. Thank you. Turikie ndaika imwe peke yake niguo tondu ni njwende gweta Ngai muturi wa muiru akirie guka haha na ningo muonete ahituko haria ndi ahituko ugu no ngana ndananyona ni tugoka eta muthikiriria na ndagika imwe tu muthikiriria ndugagiuka ni kurugamia mathajeni asante ni na wagiuka you are welcome tuthake rwimbo ruriku rwaku tukumagarie naruo rwimbo ingienda uthake rwiragwo Dr. Macharia Dr. Rwa daktari? Dr. Macharia. Ni magarie naru. Dr. Macharia ni chairman? Oh. Hena ngatho by mother Jane. Ndoiga wikire Dr. Macharia. Ni kurona itararwona. YouTube. Asa rutire YouTube ri ha machine yanyu. Ri ha? Ya machine ni yanyu. Rutire YouTube. Rutire YouTube. Asa. Yau. Wewe legend. Ndio machine ndakiria. Akoreire. Guana ni ruhuritwo maitho. Ni ruhuritwo. Ruhuritwo. Wana huru. Wewe ndurusaria. Niguo ndireka kamundi ndona gutire YouTube. Urusaria. Turuthake kiria. Turuthake. Na korwo no cigwe no ibungo igiri. Ira maitho. Ona ndirarega Jeno Waiyaki nando ni marakugeithia muno guku Jeno Waiyaki ri ndirona bururi wa Kenya hoyaga hwaini Jesu muru wa Ngai Jesus is passing kai muri moria mathani ma Ngai mix choruses icio cia YouTube mwaka mweru icio ciothe cia YouTube ro rutikoragwo YouTube rutire haha singing game wewe ni Mungu rugendo-ini njuguma njega icio nicio ndirona haha sawa Joki mo sawa ro kororo tihero no ni ruhuritwo ni mugikunjo ro kororo ruhuritwo ni mugikunjo na niwe wikirira expect na ndam urite kana ruhora njaru iho seriously kamundu nyona ngeceria rwimbo haha ndona ta ndaruona ginya na title ro Dr. Macharia ndo mwendete ni muthuri wa bata na tuhutirie ariguo tondu ndirarwona haha nirageithia bethe ni ungiahe muthikiria witu namba yaku nirageithia riri ni Joki Murigi aranjira mutumia ucio niraina wega muno wow nena Kate Mudia niherie na voice atena marauga wakarinde salimia kamonde sana na umwambia ache madharau nini Madam Jane riboro rwa Dr. Macharia ndiraruona na ntuguthaka riboro rwaku bari rwa kurikiriria hoyaga hwaini okay kebora njira kamonde wacha madharau salimia watu nitakugeithia Kebu Muhesh ni riboro turacaririo na Masekariuki asina ma feelings mwathani marajira tithiko icire na ma feelings ndamageithia uria ngwenda ndenda tukumagaria na rwimbo rumwe rwaku nyukia tuhe namba yaku nyundu wa ringi mundu tangiota guka na no iwe no ende gu support ginya igongona riaku akwaririe kana noguo namba ciakwa ni 0722 22136 07 22 220 136 thank you asante sana tunane sadi Ngai na muthikiria witu ni John nake ni aguka tukungwire miaka yo yaku 20 ya uini na ginya haria Ngai ukinyitie no ni ngiageithia mundu mo proceed geithia ngiageithia ciana ciakwa ciothe ikumuthiga na ngeithie my sister in law ikumuthiga na njoke ngeithie madam ungi wa Kangemi urindaga marigo ungigakigera hau urie wakiria no wa marigo no kimuria hau na ni arindaga marigo muno riu na ciana iria nyinyi na andu othe a kanitha na mutungatiri wakwa etagwo Kareri ni ndakimugeithia na atumia othe angi udia kihumo thank you
na arimũ a Sunday school. Asante. Nĩ macokerie ngatho tondũ Sunday nĩ maheire certificate ya Sunday school nĩ ũndũ wa gũthomithia mĩaka 30. Wow. Nĩ ndaheirwo kĩheo kĩu. Rĩu rĩ wacoka Kikuyu rĩ mere nĩ mageirio nĩ Wakarĩndĩ na mageirio nĩ Kamonde nĩguo ona wacoka Mũthĩga nĩngo mageithio othe kinyia ngeithi citũ mũno na njuge ũrĩa mũrĩ andũ a bata. Thank you. Asante sana mama. And God bless you. Thank you. Hoyaga hwainĩ nĩwe rũroka ndio hiyo. Etagwo Mother Jane Waiyaki rwetagwo hoyaga hwainĩ na Madam Jane Waiyaki niwe tuma nake studio muthenya wa ũmũthĩ nĩ atwĩtĩra igongona rĩake na twende mũthikĩrĩria ũngĩkenda gũthiĩ kũigua nyĩmbo ici na ingĩ nyingĩ ũgekinya thĩinĩ wa igongona no thaa ici mũthikĩrĩria thaa thita ĩna ndagĩka 45 kana thaa 7 tigĩtie ndagĩka 15 gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagira na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka ũgatara faida makĩria.
G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubashirire oho mena mucere wa Pure Pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa Pure Pishori nyitana na ithui o rucini tukihagaria maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩ gavana wa tene wa Nairobi Evans Kidero kwehererio cira wa ungumania ũrĩa ũramũgũmĩire wa ciringi milioni 200. Mwana wa mĩaka 3 kũhĩra mwaki-inĩ itũra-inĩ rĩa Iriga Nyĩrĩ taũni ithe agĩtigwo na nguraro. Na Kalonzo Musyoka gũcera mũciĩ-inĩ wa mũtigaire Raila Odinga mwena wa Bondo Siaya. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithio nĩ Fidelis Wang'ang'a ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandara na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hĩndĩ ĩrĩa wakuo nĩ ngari ya mũingĩ ĩrĩ matatũ kana bathi nĩwonaga ithandũkũ kana gathandũkũ kandĩkĩtwo First Aid Box. Rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa bata mũno tondũ indo iria rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio thĩiniĩ nĩ cia gũgũthaitĩra kũngĩkinya hihi ũgwati nĩ woimĩra na mũndũ agurara nĩguo thaitĩrwo narua na wohwo nguraro wa kamũira ũkinyĩtio kwĩ ndagĩtarĩ wamũkĩre ũrigitani mũkinyanĩru. Nĩ wega ndereba atigĩrĩre atĩ First Aid Box yake ĩna indo iria ciagĩrĩire gũkorwo cirĩ ithandũkũ-inĩ rĩu nĩguo kũngĩtuĩka nĩ harĩ mũndũ wagurara ahote gũtangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ hatarĩ gũte mahinda. Nĩ ũrimũ mũnene mũno gũcuria ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũthaitari wa mbere ngari-inĩ yaku na rĩkorwo rĩrĩ ũtheri rĩtirĩ na indo iria cibataire kũhũthĩka mũndũ angĩtuĩka nĩ agurara. Ikaraga ũgĩthũrimaga ithandũkũ rĩaku mahinda kwa mahinda nĩguo tigĩrĩre atĩ indo ciothe ciĩho na nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria hĩtũkie cia wagĩrĩru. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Vaza tuna dakika ta 10 ũguo itigarĩte ikĩhanda thaa mũgwanja. Good afternoon. Hello. Hi. Wakarede. Mambo. Nawageithĩka. Ndageithĩka ndithaĩ tuhana kamode. Ngeithĩka kamode hau. Ndageithĩka sana. Nije tokia inde huko mana mairo ithathatũ Bahati Nakuru County. Huko nĩ kwega ndwĩrire mũndũ gwĩtondũ ya kũmokio haha mena wa njohi. Amaina wa maguru na iderega na mũndũ gwĩtondũ njĩrĩ wa Generation Furniture hau. Thank you. Thimo ithatũ itigo. Tuthie uguo na ihenya twathie na Ikuru Bahati. Reke tuone nĩ wengĩra uma Which County. Kuma Kiambu.
Oda yake Abu? No, ndio hiyo hapo twende kazi. Hello. Hello. Ni kubaga koitada la italia dia koitada baraize na baikara butambo indi. Ate ikari yako? Aga koitada. Kadara. Ga koitada. Ko ne Murang'a County. Murang'a County. Ni kwa busenya kariwa. Akaba waka gebe. Thank you bro. Thank you. Asante sana. By the way, muthini birthday ya Njoroge wa Githiji. Njoroge wa Githiji na njirire umuinire. Wow. Tuzamanire nake hanjira. Were wa Karindi anyinire ni birthday yakwa. Kam Njoroge wa Githiji augire umuinire. Ni ndio umwe nyirete wa wigi Njoroge wa Githiji. Yes. Undu mwenye akoretwo industry ni kahinda karaya. He's a senior. Na ni mundu utari makoro, ni mundu ugutaraga kwira wa Karindi tagerio haha ari tatiga. Another thing, he's very very humble. Very humble. Ni mwenyihia pio. Atatiga werirwo uyu ni Njoroge wa Githiji. Ndungikaigua akigwetho. Niguo. Na kwina andu mangiheo maritwa ta macio mena Njoroge wa Githiji tutingehuhia. Okay? No hena kaundu kamwe kana twiri tuthomaga kuma kwa Njoroge wa Githiji. From Team Therereka, from Kamode, from Wakarende, from Team Inoro FM. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Njoro. Happy birthday to you. We love you. As you celebrate your 62nd year, Ngai witu akohe kiria gwitikirika. Miaka 62 ti hahuthu. Miaka 62 ti ne Ngai ugukinyetie hau. Amen. Hello. George Muhia witu. Ni kwega baba kuhana atia? Gatondo kuhana atia? Good to hear you. Hey. Kareko. Kari ai karaga moteine akihetaga nyoni. Muthenya mwe waine. Kanyoni. Thank you, George. Asante Papa. Thank you. I'm old God. I'm an old God. Ndugata yake imuturi wa mwirwe ha. How are you my brother? Karibu sana. Mwena wito unetwarekereria. Mwaka wega nikurekia. Riu woerere mwaro. Ndoka. Mutinde wega na muinuke wega. Ona wetaguo. Tinda thayo na karibu sana. Thank you. And we love you. Thank you. Kama oda geithe kama. De mwega. Dia na. And welcome. Thank you. Twakwana tumenyaga maundu ma na iguru ni mathondekwo. Niguo. Ni tondu Ngai ndaraga methe tari nari. Tari nari ye. Eni. Riu agutumite ni kuga he mundu batarite kwaririo kiugo. Muno. Agie mwihoko. Na agie na kieregerero. Na agie na hinya. Niguo. Uri ororwo ni hinya ucokie. Na nikio wi haha na Ngai agutwite uguo tarie nigetha aheage andu ake utumakage andu ake mariage ruiga rwa kiroho. Amen. Welcome. Karibu. Hena kihunjio urahunjirie muthenya wa ira na hena andu rawire ngametagwo dia ni mundu wetagwo Dioterefe. Dioterefe. Maro maria Johana andikiire andu othe magatatu kuma muhari wa kenda. Mundu ucio ti mwega tondu mundu ucio ni ahuraga andu ni ingataga andu kanitha ndekaga wega na mundu ucio nginya ni mutunyani. Mundu ucio ni aranagira na ndari haga ndahingagia ciaraniro akamagira ruru akanywe iria akeranira amunyaga waru akarimira ria ria anatigwo guo agacoka akeranira ngiri ithano akakuriha ni part and parcel of the big cartel of Diotrefes na baro riria goka ni ngamwira uhoro wa mundu ucio na riria goka kwa inoro no ni aririkana ndo ndigire atiriri we Dioterefe we na ndinagweta mundu na ari magaicigo Dioterefe no ndigire atiriri by the way unyite hawega ndigire atiriri we Dioterefe ni uraigua riu ndu kana ni ambia kwiyumiria kigo kia Ngai retaro hiororo reke no bareciere ke mundu kirokagira kiria ona we no kumania weke kwira uyu mundu ri weke kwira iranga ni atemwo muno riha mikari riha gwete rikwari horo cio no atumadirikane handu hau karibu sana maundu twika magatwika thireti uraugire Dioterefe ndamenyaga ni Dioterefe ndoi by the way na to ni amenya riu
no ndoiga ngwire aterĩtwo no nĩ ndakwĩra nĩerwo ndio tereba ikia kĩndũ